tutietora tutaraga meitere tugeshikimanirwo wene amenyaga nakamenya redume guthira maria matwagithagia toro ne moi tutietora tutaraga meitere tugeshikimanirwo wene amenyaga nakamenya redume guthira maria matwagithagia toro ne moi tutietora tutaraga miterero. Hey, thank you so much. Rwimbo rwega rwinitwo ni Josephat Macharia. Ati Josephat tugishigimanirwo. Ngai witu ni akoragwo akimenya. Yes. Na akamenya haria ndume yo iguthirira. Yes. Na mamare matwagithagia torori. Yes. Ni amoi. Tutingitura tutaraga meitiriro. Jikana hihi niwe meitiriro niki tiguo? Hathara. Yes. Kuhinyiririka. Guteswo. Maundu maria mothe magiuma kuria nduma thi ya nduma na kiugo kiu meitiriro ri nona nyumba ora ciakagwo ri ire cikorwo kora cinyitagirira mabati ndaciona koguo hindi yo kuraro gitara meitiriro ri yes nikuga kuri undu wa guthenia niguo wa kwagithia thayo wa gatoro riu arara maitho maku mahingukite ma ugitara macio mothe matoima gatoro Ngai witu ni amoi. Amen, amen, amen. Eni tondu niwe muthamaki wa thi yothe aturerwo rucini rwa umuthi o haria hothe muthikiriria witu ari ona ithui turi guku studio citu cia Inoro turerwo ati kai ma Jehova ni wa gwitigirwo tukambiriria muthenya witu praise and worship tabarira ya Sunday ya mwisho mweri uyu wa June tondu Sunday ria gitukona ni undu wa hinya wa Ngai uyu heanaga mahinda igakorwo iri Sunday ya kuhingura mweri wa mugwanja ni makweri Ngai ni wa gwitigirwo niwe muthamaki uria wathaga thi yothe ni athanire rucini nigetha Teacher Beatrice arahuke nigetha Gitawa Meron ndiramona haria mwena wa digital arahuke na akinya muci uyu ona Josephat Macharia thank you so much ona mudogo wetu John Perez waweru na tukiri na murata witu mwena urio ngi ni undu wa mohoro ng'ang'a wa Njoroge Ngai ni athanire na auga arahuka ona muthikiriria ratuthikiriria rucini rwa umuthi Ngai ni atwikire wa gwathana na tukaina rucini rwa umuthi tukauga hakuna wa kufanana na Yesu gutire ungiringithanio na Ngai witu rucini rwa umuthi koguo reke tugeririe turi andu a Ngai tugeririe ithuĩ ni tuonete wega wake ni tuonete Ngai agiikara na ithuĩ agitwarana na ithuĩ na agitwika wega na agitukinyiria wega wake na nikio tuoka guku gwa praise and worship guku Inoro FM mitambo ya Inoro nigetha tuine na twambararie na tuge ciugo ici tutari na guoya na tutari na nganja ati ni ma Ngai ni athanaga na turamugosha na njira ya nyimbo turamugosha na kumuhurira hi tukumugosha na kumurugarugira muthenya uyu mwega tucokie ngatho ni undu wa tha ciake ira citumite thutha ira cikaranitie na ithui thu citu ni acigite haraya na ithui na ithui twatuika agucingimanirwo Ngai witu ni arikaga atia John ni arituonekanagira na gaturathima. Amen, amen, amen. Nijitagwo Wanjiru wa Fausto rucini rwa umuthi ngagosha ritu aria Ngai na ngambararia wega wake ngauga itari nake gutiri handu ingikorwo itari nake lingikinya haha nginyite itari nake ndingionire kiheo kia muoyo muthenya wa umuthi Jehova arotwika wa gutugirio ni nduriri ciothe. Amen, amen, amen. Niwe muthamaki wa thi na niwe urathie na mbere na guthamaka iguru ria mothe. Amina. Thaa inya na ndagika 20 tariki 29 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025. Karibuni sana. Ani wega twambiririe tabarira itu na gucokia ngatho twambiririe tabarira itu na mahoya. Karibu sana muthikiriria witu twinyerekie mbere ya Ngai. Ngai uiguaga mahoya na agacokia. Mwathani rucini rwa umuthi ni twoka mbere yaku twinyihitie na twina muhera Mwathani
nĩ ngatho tũracokia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ ũtwĩkĩire Ngai, ona marĩa twĩrĩgĩrĩire atĩ Mwathani nĩ ũgũtwĩkĩra. Nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ no tũke haha na tũtũngane Ngai na tũgoce rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie. Nĩ ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe nginya ona hinya wa mwĩrĩ, tũkahota Ngai nginya ona gũkũinĩra, gũkũgoca na gũkwambararia Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya station ĩno ya Inooro FM ũrĩa tũhete platform ĩyo Mwathani nĩgetha tũkumie rĩtwa rĩaku na tũgũkũgoce Ngai. Tũracokia ngatho ningĩ nĩ ũndũ wa mũtabania witũ wa Fausto, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa John Praise, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa Josephat, ona niĩ Teacher Beatrice tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa tũkinyithĩtie ihinda rĩrĩ Ngai, na nĩgetha tũgũkumie Mwathani na tũgũcokerie ngatho. Ona mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ Ngai, ũrĩa ũratũthikĩrĩria Mwathani na ũrĩa ũrenda tũgoce nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twamũiga moko-inĩ maku Mwathani, nĩ twamũrehe moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa tũrakũgoca na rĩrĩa tũrakumia rĩtwa rĩaku Ngai, rĩrĩa twĩ hamwe nake tũgĩkwambararia Jehova Mwathani, onake ũtuĩke wa kũmũrathima ũgĩtũrathima Ngai. Tũngana na mũndũ o wothe Mwathani ũngĩkorwo ũtaraigua wega mwĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuĩka wa kũmũhonia tondũ we Ngai nĩwe Ngai ũrĩa mũhonania. Mũndũ ũngĩkorwo ũragerera mathĩna na moritũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũramũrehe moko-inĩ maku Mwathani, tondũ macio nĩmo moko marĩa mena hinya wa kũmũruta nginya mathĩna-inĩ marĩa arĩ thĩinĩ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũmwe ũrĩa ũrathikĩrĩria Ngai. Tuĩka wa kũmarathima Mwathani, tuĩka wa kũmaiguĩra tha Ngai, tuĩka wa gũkorwo wĩ hamwe nao na gũkorwo wĩ hamwe na mĩciĩ yao Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ, ona gĩtagatĩ Ngai, ona kĩrĩkĩrĩro Ngai, nĩ twakĩrehe moko-inĩ maku Mwathani, tuĩka wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Nacio ngumo na ũgoci reke cituĩke cia gũgũcokerera, reke kĩgoco gitũ gĩkorwo gĩa gwĩtĩkĩrĩka Mwathani mbere-inĩ yaku Ngai. Tuĩka Mwathani wa gũtũigua nginya ona ngoro-inĩ citũ Mwathani, gũkinyĩra nginya mabataro maitũ Ngai, nginya marĩa me ngoro-inĩ Mwathani, marĩa tũtarahota nginya kumbũra Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai wĩ tha, we wĩ Ngai ũtũiguaga, na we wĩ Ngai ũtwendete, na nĩ tuoka mbere yaku Mwathani, na nĩ twakumia rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ nĩguo twahoya. Amen, amen and amen. Ĩnĩ kĩrathimo kĩa Ngai nokĩo turerigirira tukiambiriria kiumia kieru, kiumia kiria tugukorwo tukiingira mweri wa mugwanja. Turahoya Ngai athie na mbere na gutunyita guoko, na karibuni sana. Thank you so much. Ngehoka muriega eithu turiega turi arathime na Ngai ni aturorete na ritho ria tha. Amen. Agatuhe kanya ga gukorwo twi muoyo umuthi niguo, na twagiuka nigetha tukimugoce. Yes, tukimukumie tuge ni Ngai mwega. Wakiona Josephat na kagoti gathaka kega muno ni Ngai, na ndienda kuona ura gagucomokera kuria kwa Inooro FM Facebook live chana keri tono ni jono karuta wana twaje kuina karore itha ici no ni wega gita wa mero ni agire kona muthikiriria witu ni karahenia nake no nake ticha no ona ni a matchithia moko make na shirt yakwa all white. Netago all white. Na ni ndamanjithia kiratu na nguo yake. Na no wetwo pate no ri ni all white pate. No akimiro na ni ready. Waigira na rangi ungi ugaikio ja. Tichane kuri lipstick ya white ungi hakireo. Next time. Gakoro de all white ginya lipstick. Otherwise we are here and we are blessed. Yes. Karibu sana msikilizaji wetu. Thank you muno muthikiriria witu ni gukoragwo ukinyitanira hamwe na ithui. Nitwakunyita ugeni nigetha tukorwo tugithathaia Ngai witu hamwe. Koguo karibu sana na ndugetikire kwenyenya mutambo ucio. Asanteni na karibuni mwero good morning ni Jega wa Kenya Power ni akinyire otene auga ni akenaga muno akinyitanira na timu ino ya praise and worship. Josephat gutwira atia ni ngwira sana biriria gugatiriri A to Z Ngai mutheri ku maundu motheri me moko-ini ma Ngai na Kenya no ituri ona iri moko-ini ma Ngai niguo. Yes, na tutigatuike andu o akwaria tu indi tutuike andu nginya akuhoya Ngai tuhoye Ngai na maundu mothe ni mekwagira na hindi twamwambararia twamukumia presence yake ni ikurukaga niguo. Yes niguo. Thank you ni ariukaga
gutuhoreria makumbi maria mothe marahurana. Teacher, karibuni sana. Ndenda nyambe njokerie ngatho muthikiriria tondu tamaka makoro tiwe ame tutingire haha muthikiriria hau aratuthikiriria na agacoka akagoca na ithuĩ tamaka nĩ tũmwendete piu. Muthikiriria thengio muno na no twende muno nginya unathie platforms itu nginya cia social media cia Teacher Beatrice, cia John Waweru, cia Inoro FM nginya ona nigetha tukimenye ekuo atwire hi, atwire request. We would like to interact with our listeners. Thank you so much. In the name of Jesus. Ni korea wakirwo go interact korea gwa gugitwariria gukorwo kinyitana na ithuĩ gutira wi mitambo-ini ona SMS ya Inoro FM ni 22989 ona korea Facebook live ni ukuingira ku muthikiriria hota gutwirorera gutuma ndumiriri gutwira wi tuned ona ngeithi na ungikingira korea SMS iyo ya 22989 ugakimenya iratukinyira wega ta wega ona WhatsApp message ya 0722000720 na rune thaa inya ina ndagika 26. John, toria Josephat machine yake ri. Josephat machine yaku ri. Niki eka. Tuone niki. Alright, tutanaba gukorwo tukimenya niki machine ya John na ya Josephat. Okay. Mioka. Very nice. Washenire torana naini wakinya kugekora kwe mashakaya mutumia watigware tone mwana keage kegetigya hithikire wagomana na keage yake dasha kwitetekerire kumutigogo ukimurukiria moro wake ukimuninera keage yake gomana na muturire wakwa gomana na muturire wakwa Ngai gomana na gomore ukaweke uria mundu atangika ukaweke uria mundu atangika ukaujerere umure gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na gomore ukaweke uria mundu atangika ukaweke uria mundu atangika ukaujerere umure gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na gomore ukaweke uria mundu atangika ukaweke uria mundu atangika ukaujerere umure Shesheni kwena gomana na keage yakwa gataga guthuthuria ngoro yakwa imaigitotaga kwira mundu aria maumaga nyone nduma wacemania na keage yakwa niwe theri uria ureaga utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa cemania na muturire wakwa cemania na muturire wakwa Shemania na gomore ukaweke uria mundu atangika ukaweke uria mundu atangika ukaujerere umure cemania na muturire wakwa Ngai Shemania na muturire wakwa Ngai Shemania na gomore ukaweke uria mundu atangika ukaweke
ukawekere mundu atangeka ukaujerere umuthi. Thank you. Tabiria na ki ya kugate gomana na ithue Ngai riu ni thaa 4:30. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Thank you. Tugathie na mbere gomana na ithue Ngai cemania na mabataro maito Jehova. Abaniriria na ithue Jehova. Niguo Ngai. Tika kirekiro gitu Ngai. Yes Lord. Washerire itora ria naini wakinya kugikora kwi macakaya mutumia wa ndigori twari mwana kĩeha gĩke gĩtingĩaithĩkire wagomana na kĩeha gĩake thece kutiarekire mũtithie ũguo ũkĩmũriũkĩria mũrũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana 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 na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo umuthi wakawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ukawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere umuthi gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana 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 na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo umuthi wakawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ukawĩkĩra mũndũ atangĩka ũkaũnjerere umuthi gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana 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 na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo umuthi wakawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ukawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere umuthi gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana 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 na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana na niĩ umuthi wakawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ukawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere umuthi. Maroka na makuona magathie mare na gĩkeno ikava utienge shore gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona gĩkava hambe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo mwakwa nĩ
nejoe neokojerera nigukwona ikava habe mote igoro wahutio nikonyihero gwakwa nejoe neokojerera andweke maraigwa niegegweta makauga nedera negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga ate nĩngũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho makwa nĩgetha ituĩke wa kuona nĩngũkuona ikava habe mote igoro wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona ikava habe mote igoro wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona igweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguo hone kwenda tu uge o kiugo kĩmwe njoe kĩbarĩ niĩ ndĩtware kũhĩtũkĩra mĩtũnda yaku ona thakame we waitirwo warĩ thogora wa mehia makwa nĩgetha muoyo nduĩke waguo haleluya nĩngũkuona ikava habe mote igoro wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona ikava habe mote igoro wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona Ngai nĩngũkuona ikava habe mote igoro wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona ikava habe mote igoro wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera
gweterera muraika rege haujuge maene guohone weda tu uge okiugo kimwe twenge bare de tuare Goheto metoda yaku ona dhaka mewe waitirwo waredo gora wa meya makwa negetha moyo duke wangu nigukuona ikava habe mote igoro wahutio nekonyihero ngwakwa nejoe neokojerera nigukuona ikava habe mote igoro wahutio nekonyihero ngwakwa nejoe neokojerera mushi watu binotana Inoro FM sheshenia we Matukwine muthema muoyo wakwa mariangu tora thino Matukwine muthema muoyo wakwa mariangu tora thino Wega no tugi nindishionaga shumanete koriwe Wega no tugi nindishionaga shumanete koriwe ngai Gitominie nimenyete ate wewe ido Gitominie nimenyete wega ate wewe ido Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido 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 yakwa Jesu newe ido Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido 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 yakwa Jesu newe ido Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido yakwa Inoro FM sheshenia we Matukwine muthema muoyo wakwa mariangu tora thino Matukwine muthema muoyo wakwa mariangu tora thino Wega no tugi nindishionaga shumanete koriwe Wega no tugi nindishionaga shumanete koriwe Gitominie nimenyete ate wewe ido Gitominie nimenyete wega ate wewe ido Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido Jesu newe ido yakwa Jesu newe ido yakwa
Jesu niwe idho, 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 yakwa Jesu niwe idho, Jesu niwe idho, yakwa Jesu niwe idho, yakwa Jesu niwe idho, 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 yakwa Jesu niwe idho, Jesu niwe idho, yakwa Jesu niwe idho, yakwa shesheni yangu nawe. Thank you, Jesu niwe hitho yakwa. Ona ndirona muthikiriria witu akina rwimbo ruru na akauga ni ma Jesu ni wokoretwo ari hitho yakwa kuhotana hotanite gwika maundu manene njikite maundu matari ma kawaida Ngai ni wokoretwo ari hitho yakwa. Ona muthikiriria rucini rwa umuthi reke Ngai akoragwo ari hitho yaku na ni urikoragwo maundu maku magikinyanira mahoya maku magikinyanira meririria magoro yaku makihinga maundu maria we urahoya magituika magukorwo magikinyanira thiini wa ritwa riake. Charles Kafukafu wetunde sana we kuria karati na urauga Ngai niwe hitho yaku ni ukinyitanira na ithuo gitwirorera kuria Inoro FM live. Barikiweni sana sana kuria Kasarani ni dona murata wetagwo Dolly Karis ani twageithio ni Julie Wanyeki ni twageithio ni mundu gwetwo Ogola atwageithio ginyagia ni munene mwai Stima arauga ako ndani ya Inoro FM. Thank you so much. Praise and worship tutwaranite wega ikerekanire ritu ria mbere aritha ithano ruetigaretie ndagika 13 tu ani turona Michael Jogu wa Kiveregwe Kirinyaga, Esther the Rasta Gar, Rachel Jenga kuria Iraki Baghdad, Panuel Waina na wa Kirere ona arauga kwao baridi imeamua ikana kwanyu Julai ni abetie gwitangaza kwa betie akone kimbo ina hori na ni kuria gukorwo na urugari other times basi gwitu kirugo yari kwana atia kuria gicugu yes gwitu ni kirugo ya no gicugu no Kirinyaga Kirinyaga yothe especially mwena wa gicugu ngithita Kimunye ku heho ngithi mwena wa kirugo ya mena ya Kangaita isi ugiciria ni uthire England he mundu rauga atiriri we winter he mundu rakuona Facebook arauga atiriri terari guka kugeire heho nginya wekira guoko kwina karinda no se mucogo thi uguo rucine Thank you so much na tugage kuririkania waigira kuria gwa Citizen Duka urahota gukorwo ukigura shopping yaku na njira huthu muno makiria ni ureshagurira kiria urenda thiini wa thimu yaku ukahota gukorwo ukiamukira kodi thimu-ini yaku kodi iria iguguteithiriria we nigetha uhote gukorwo ukigura ugithogora na makiria ginyagia ukiamua ukwenda gukorwo ugithie Quickmart iriku iria igukuhiriirie nigetha ukigira indo ciaku iria wagura shopping na thogora mufashirire muno makiria no kuhihinya *487*5# *487*5# tugwiraga kuria kwa Citizen Duka tugwitaga home of discounts. This is a special request. Requestiwa na mtu anaitwa Kamau wa Karugo. Kamau wa Karugo. Niageithike Kamau wa Karugo eko. Mwena wa Ituro. Sema achenzewe ngoro yakwa. Thank you. Kabisa. Asante Joyce wa Dabo Joan Shikegwa Dedan wa Mikogi, barikiweni sana. Ngai wakwa inigegaga muno gecurania we uria utarie kwana jata mweri na indo ciothe ciaheire ni undu woti waku ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu uria
yakwa nego koinera nyondo oria we monene okoria guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karohu hono kagena ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Rũrũ nginya wa Fausto nĩ aina na ndionaga ngĩina gaka nĩ ũkendete maajabu nigedari rikanagai papa keheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkũrinje rĩrĩa agacoka anyinũkie ũciĩ ngahurũke gatũragu magia rĩtwa rĩake na kegagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Okorea guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karohu ono kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa
Ai Bũrũri wa Juda na Isiraeli wothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamahitha Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ nĩ wega oiga nĩ wega Mũciĩ wa Tũgĩnotana Ethiaga na bara mĩtino ĩgekĩka niĩ ngathiĩ na ngainũka nĩ ndoiga nĩ wega ikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩtwa rĩaku Ngai Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ nĩ wega Ngai wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra tere ya mũmitũka ĩceranga ng'ũtukũ ete nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Inoro Mũgeni Mũtare ona kũina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai nĩ ũndũ wa ũhoti wakwa ona kana kũina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarange ikuhĩ Ini matua higa ikereka ritũ rĩa mbere rĩu arĩ thaa ithano cihandĩte wega na kuga Jehova nĩtwoiga nĩ wega nĩ gũtũhitha nĩgetha tũtikahote akũmerio agũtherikanĩrwo akũninwo nĩ thũ citũ hamwe na ngoma praise and worship tutanaingĩra ikereka rĩa kerĩ nĩ wega tũkĩnengererie mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge mwaro nĩgetha akorwo arĩ wa gũtũthomera kĩndũ gĩgwĩtwo matemo ma mohoro kana atĩa team bila shaka ni rĩu
riu cihandite wega thaa ithano cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini. Thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Kanitha nĩ ũrĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ nĩguo kũnina ndũgamano yayo na mbeũ njĩthĩ. Nĩ rĩtana rĩa ĩtĩkia kanitha-inĩ wa Jehova Shama kũrĩa mwena wa Thika makiuga ndũgamano ĩyo yaga kũninwo ĩgũthiĩ na mbere gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ. O ningĩ nĩ morĩtie President William Ruto kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa mamũrigicĩirie, makiuga nĩ maramũhĩtithia na kũmenithia kũrĩ Kenya. Etĩkia acio marĩtie hĩndĩ ya mahoya marĩa matabanĩirie kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ma gũthaitha Ngai nĩguo ahonie bũrũri. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi ararĩ hamwe na etĩkia acio kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ngai hana ndũgamano iria cithiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩcio cicũngĩrĩirie arũmĩrĩri wa kanitha wa Jehova Shama ũrĩa ũkoragwo mwena wa Thika kuoha thabarĩ na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mutha kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũhoera bũrũri. Matongoretio nĩ Irene Nyaga maugĩte atĩ nĩ makoretwo mahoya-inĩ ma kwĩhinga na gũthaithanĩrĩra bũrũri nĩ ũndũ wa njũragano na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũingĩ wa bũrũri ũkĩng'ethanĩra na thirikari na kuuga atĩ harĩa tũrĩ bũrũri ndũrathiĩ na njĩra njega. Niĩ ngĩũria thirikari metĩkĩre gũkorwo no korwo nĩ kĩndũ ta kĩmemorandum tũmenye atĩrĩrĩ ciana ici gũcarĩrio mawĩra atĩa igwĩkwata tondũ thĩna wao niĩ mĩinĩ rĩrĩa ndĩreciria kana ndĩrona rĩ no ũguo matarĩ na mawĩra na magoti makakĩneneha mũno no rĩu namo magoti maya rĩ marũni maya twĩragwo twĩna mo rĩ ma MF rĩ no wamenya no nginya makĩrĩhwo rĩu hau ngũcia nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkĩire. Paul Kaboso akiuga atĩ wathani wa gĩthũri na thirikari kwaga kwenda gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ nĩ ũgwatia mu harĩa maũndũ makinyĩte he bata andũ maranĩrie na njĩre arĩa maratuthamakĩra arĩa mĩitĩ-inĩ matige kwenda kũhũthĩra thimbo kana mĩcinga kũhũrana na ciana ici tondũ ũyũ nĩ roho ũrokĩrio nĩ Jehova ũkĩrĩre thirikari tondũ nĩ regete kũmũigua. Thirikari ĩrĩa twĩnayo ya Kenya Kwanza ndĩronania ĩna wendi wa gũthikĩrĩria mawoni ma andũ tondũ korwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciaumĩrire mũthenya wa mbere last year, thirikari nĩ ĩngĩagĩire na kaũndũ ga kwenda gũthikĩrĩria ciana ici irauga atĩa. Oho nĩ morotete atari ya mũtongoria wa bũrũri makiuga atĩ matikoretwo makĩmũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na maya gũkorwo makĩmwĩra atĩ bũrũri no mwega rĩrĩa woete mwerekero ũngĩ. Etĩkĩre gũthikĩrĩria andũ arĩa maramwĩra ũhoro wa ma na atige gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ arĩa mamuhenagia makimwiraga ni kwega ti kwega bũrũri nĩ mũritũ mũno mũikarĩre nĩ ũritũhire mũno na ciana ici citirĩtiga kumĩra unless arore maũndũ marĩa marĩ mama. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maugĩte atĩ he bata kĩhonia gĩa gũtũra gĩkorwo gĩgĩethwo ona ihenya na njũragano iria cikoretwo kuo cirũgamio amu mwanangĩko mũnene ũrĩa ũrĩ kuo wathiĩ na mbere nĩ ũkũhotomia ũtonga wa bũrũri rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngarama nene ya ũtũro. Thogora wa mũtũrĩre wa bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte igũrũ mũno gũtiraikaĩka rĩngĩ. Grifotra Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũingĩ matũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ya Rumuruti kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũrĩtio gũthimagwo mĩrimũ ya maitho na marũngo kaingĩ kuona nĩyo aingĩ ao marwarĩte na njĩra nene. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Rumuruti ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũrehetwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa Amerika manyitanĩire na wabici ya mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri, aikari a Rumuruti maugĩte nĩ magĩte na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ itiganĩte. Huyu alikuwa anasimia akikasirika anasimia, lakini sasa ile ampata matibabu, amepimwa kila kitu, amedungwa. Si alikuwa basi anafungana na alikuwa na joto mingi sana. Ni guthondeka kwa asthmatic, ndona dawa, ndona cindano, ndahũrwo mbica ya gĩthũri na ciothe citima na marĩhi, ngamucokeria ngatho na ngagwa ngĩa mũrathime. Na nĩ ndĩratĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndarorwo na after kũrorwo nĩ nderwo ndĩ negative na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra merutĩire gũtũthondeka bure na ithuĩ tũkaumĩra na ũingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ngafu wa Laikipia Abraham Rono augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na gwetha arigiti makĩria nĩguo gũkinyĩria andũ makĩria motungata maya. Hii mradi umepangwa na wale wauguzi kutoka nje ya nchi Marekani
wakishirikiana na mheshimiwa Jane Kagiri ambaye ndio Women Rep Laikipia County, na tutakuwa na mradi huu leo na kesho. Tunatarajia tuwe na miradi kama hizi mingi katika eneo lote la Laikipia kwa siku zijazo. Arwaru makinyirie 3,000 nio magunekete guku aingĩ magikorwo na mirimo ya marungo na maitho. Aingĩ nĩ arĩa mararĩ na mathĩna ma maitho na muno arĩa mararĩ na thĩna wa cataract harĩ andũ arĩa akũrũ. Ona thĩna wa arthritis ona nĩ ũreyumĩririe, na oho nĩ tũrakorwo na twĩna surgeon ũkĩte na nĩ arahota gwĩka surgeries nini iria arateithia arwaru aitũ kũruta lump. Thirikari nĩ yũrĩtio kwagĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuona namba nene ĩrĩa ireyumĩrĩtie gwetha motungata maya matarĩ marĩhi. Our community is struggling with health. So as far as the government, what we can ask is just that partnering. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wĩrimũ. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ urenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Hihi no gũkorwo mwana waku ena njanjo tarĩ athecwo? Ndũkamake, amuru kwĩna mũbango ũretwo catch up kũrĩa ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iraheo njanjo iria matarĩ maheo. Mũtware thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo aheo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Thank you so much. Ikereka rĩa kerĩ thaa 5 rĩu ĩna ndagĩka 12 mũciĩ wa Inoro FM. Asante sana. Tabarĩra nĩ praise and worship. Ũmũthĩ tũrakiuga nĩ Sunday.
ya muthia mweri uyu wa gatandatu gukorwo wonete Sunday ya kuma tariki 1 tariki 8 tariki 15 tariki 22 umuthi 29 ni kiama turigeirwo ni mwathani na ni ndrona akoria gwa 22989 no turikitie gukorwo tukiingira mitambo-ini na tugatuma ndumiriri nguhi. Lilian Bacha wazima mana santi sana mudogo wetu mwalimu Naftari Githinji ni atugeithia ni wakoria gicogo onake akauga ndakiri na oru geithania Kirinyaga County. Tutuwasha wa Margiti Helen Ignatius Agaya Rokurathima ona Judy Dora Mbarikiwa Joyce wa double ruga koria kwa ona Ikuru gutire na oru ni turona wanyo ike makanika onake akinyitandira na ithwe rucine ruru rwega. Asanteni sana ona murata we haha arauga etagwo Dr. Kamau Lanet na Kariuki Mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga ni agitugeithia. Nduro wa Njogu arauga muikari wa Kirinyaga haria hothe ari oke nigetha tuthie na mbere na kugoca ritwa ria Ngai kwa bararia wega wake na kucokia ngatho tondu Ngai witu ni akoretwo ari mwihokeku maundu-ini mothe. Ni turona kuria Facebook live ona kuo tuko ndani sana. Murata we wetagwo Paris Gicuhi Ngari arauga we ari na Jesu we sawa ekura mwena wa Deia wa werwa Signature. Patrick Mwangi arona kuria Facebook live kuria Nanyuki John Ngumi ekia Matheri Githumu Pastor Gatifo wa Gitau onake etunda nitwageithio ni Honorable Dan wa Karatu mwena wa Gatundu Town. John Ngumi, thank you so much kama wa speaker Ngai akurathime ona muikari wa kuria Ishishikage ma utongoretio ni Julie Wanyeki ageithika no gikorwo na ihinda riega na ni wega tukwaririe tu o hanini tugithiana mbere na gugikwira. Karibu sana tuhure he turugaruge twambararie ritwa ria Ngai kuria mucii muthaka wa We Go. Reke twambe tuhutie hanini tutuge atiriri We Go, let's go. Ni nocio wihokeire andu aku riria gwakinya ni uhoro wigie gukuo kuma mwena kundu kumwe nginyagia kuria kungi nocio wihokeire ciana ciaku riria cigukorwo igithie thukuru nocio wihokeire agagukuagira indo ciaku agukuagira mirigo yaku nocio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege nocio gukuaga nginyagia mathaa ma hwaini mathaa ma utuku uri mihango-ini yaku nocio wihokete nikio turakurehera We Go tukureheire We Go na njira njega ni kuria We Go ni mufango na ni app njega muno makiria ya gwitia ngari ya gwetha ukui na ndereba ni ndereba ega ndereba ehokeku ndereba memena uigiriki munene muno makiria kiria watumana gigukinya o ria kiri o wega gitari kihutio na hanini na munengera mwana waku wa cukuru agakinya cukuru o wega wa mwihoka mathaa ma hwaini ugakinya kuria urenda guthie o wega. Undu mwega ni ati nginya customers kana clients ni maraheo cashback mathie thavari ciao na We Go nigetha wigire na We Go app thimu-ini yaku kuria igira kuria gwa Play Store App Store kana utumiritwa We Go na ni WEGO kuri 20425 onawe ukuo na ushaba. Tugathie na mbere na kugana na kuga atiriri We Go, let's go. Oh yes nigo rukinyira riri mwarimu Njogu Nduru ucio kugeithagia muno muthuri wa Gitio muno kuma kuria Kirinyaga na nabundithitie andu aingi niguo rukinyira Mr. Nduru rukinyira my parents yes na kuria Kirugwea ni mageithike na mwarimu Njago ni ri ni aranyita muthikiriria witu wothe haria ari ni twi mwarimu Njago muthenya wa rucio titariki 30 na koretwo agikiruta wira wa urutani kwa ihinda ria miaka 38 years. Riu ni aragithie kindu gitagwo retirement. Na before agiha maciaritwo. 34 years. 38 miaka 38 akoretwo urutani-ini. Are maciaritwo ihinda riu ri matikiri andu akuru muno. Ona kiuria ni atiriri mushara wa miaka iyo yothe ri pension na retirement benefit
NSSF tukakinyitanira rucio na murata witu mwarimu Jagon. Congratulations na korwo tukumwira korwo ni kuinagirwo happy birthday twamuinira ya miaka iyo no riu tondu gutinagirwo no tumwirire congratulations na you know Ngai amuhe that grace to continue serving, you know. Yes. He's only retired but I'm sure he's not tired. Kuguo no eguthia na mbere na kurutana. Yes. Na guthomithania. Yes. Maundu maingi. Ngai amuhe hinya na Ngai athie na mbere na kumuhotanira tondu nima uyu ni uhotani ahotanirwo ni Ngai. Na we rohotanirwo muthikiriria witu haria hothe ukoragwo maundu mothe maria wikaga Ngai arokuhe hotani. Nĩũkinyĩte mũico waku wĩkonaine na mathĩna ũkahũma ũkanoga tega gũtũtwaranĩrie nĩ mũiyũro wa maũndũ wageria gũkaya ũkarema rũgama ũmweterere kĩhoti wa mothe etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia ya thingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia ya thingu egocithia kĩmarũĩra nĩũkinyĩte mũico waku wĩkonaine na mathĩna ũkahũma ũkanoga tega gũtũtwaranĩrie nĩ mũiyũro wa maũndũ wageria gũkaya ũkaremwo waria kiugo ũkarĩra rũgama tu ũmweterere etagwo Jehova Shama maitho make macangaga agĩcaria arĩa thingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia arĩa thingu egocithia kĩmarũĩra kuona tawe wiki ona gutire ugushiragia menya tiwe wafata kwenyoni nani ashowe na maritwa no wage mayu kiugo-ine na metha fifo yage maciaro ara ukamwambararie tondu nduri uratuikana etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia arĩa thingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia arĩa thingu egocithia kĩmarũĩra Ndukamake we hinya rugendo-inĩ no nginya ũngĩtũrania wĩna mũkũrũ wĩrĩri na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo gakũnina ũgatherema wĩra-inĩ waguo rũgama tu mweterere etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia arĩa thingu egocithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magesharia arĩa thingu egocithia kĩmarũĩra Ndukamake
wea hinya rugendo-inĩ no nginya ũngĩtorania wĩna mũkũrũĩrĩri na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo wa gũkũnina ũgatherema wĩra-inĩ waguo rũgama tu ũmweterere etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magĩcaria arĩa athingu egũcithia kĩmarũĩra etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magĩcaria arĩa athingu egũcithia kĩmarũĩra Inoro FM shesheni ya Kwere. Oh, Jehova Shama nowe tu anja yaku etagwo kĩhoti Jehova ndũire Jehova Jireh Jehova Shama Jehova Nisi Jehova Roi Jehova Rafa Adona Jehova Shalom thayo waku hoya nĩegũkũhe kaya na nĩegũkũigua etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magĩcaria arĩa athingu egũcithia kĩmarũ etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magĩcaria arĩa athingu egũcithia kĩmarũ nĩguo etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magĩcaria arĩa athingu egũcithia kĩmarũ etagwo Jehova Shama maitho make macangaga magĩcaria arĩa athingu egũcithia kĩmarũĩra Shesheni ya Kwena. Maandĩko matwĩraga Ngai mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya makombũkaga ta nderi marĩthiaga na matinoge nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku anatũire akũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga o mũthenya ũhingie ihoya rĩake agwetereire omĩrĩirie gũthirĩkio nĩ Penina ũkĩmũhe Samweli ũkĩhonia ngoro yake Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ
tugwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri hinya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Itheka mũno Tata Rosa wĩ mwena ũrĩa wa Corporation na mbarĩ yothe ya Fufe ona mbarĩ ya Kamũre na Kamata andũ othe a Karatu ninawaona karibuni sana Charles Waro wĩ Nguge wa Mũricho nĩndakuona karibu sana Ngai tũhe wetereri hinya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Inooro FM ceceni yaku we matho-inĩ wa mũthenya nĩtũtihagio ngoro kaiyũirwo nĩ ronda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩ njũĩ nĩ twagĩrĩire Ngai nĩegũtũiguĩra tha Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe hinya mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũke tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Geithĩka mũno Ken kanigwa kũrĩa Rwaka na Molly Kuzo salimika sana Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye Thank you so much rwĩmbo rwega Ngai tũhe wetereri ni kana ticha Mungu tupe weteleli mpaka ihinda liaku likinye nĩ ũndũ wa ciana iria cirathikĩrĩria cia thukuru rĩ madakwĩra na cio miditamu Mungu tujalie subira tupe subira tuweze kugoja wakati wako ufike ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ wakati wa Mungu he mũcũcũ ũkoragwo ũkĩrĩa na nĩaranjĩra nĩendete kwaria gĩthweri rĩu nĩ gĩtingĩraga Ngai tuhe weteleli mpaka nginya ihinda rĩaku rĩkinye thank you cũcũ ekũrĩa rĩrĩ warubaga Geithĩka mũno mũno cũcũ Ngai akũrathime ona cũcũ arĩa othe maratũthikĩrĩria barikiweni sana sana ona arĩa tũgĩtaga guka barikiweni baba asanteni mami othe Ngai arotuĩka wa kũmwĩka wega na rĩu cihandĩte wega thaa cigana teacher Beatrice 5:30 mathaa mũkĩmenyithio nĩ teacher Beatrice yakwa tinginyu
mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana Inoro Mugi ni mutare. Thank you so much. Tukagishokereria John Waka Hidman, barikiwa sana sana. Ruth Watt, Negatho, Ona Franco Ajiko Kirago, Wekura Nyandarua County, John Ngumi, Rushine Ruega, muthenya wake rathimo Sunday, irioja baraka kwako gethua ko inawaka masharia. Urage kiuga no kugosha. Good morning Engineer Robert. Uruga we mitambo ini jagua Trenchcoat, asanteni sana. Ni team ya Praise and Worship Korea WhatsApp. Ni Donna Midi Brown onake kauga dari naoru Rachel Njenga Liz Kamau wageshika fiyoga idhika Tabi Jerry na Esther Degwa Esther Karajanyi na wa Brian Nancy Nanzi onake dakiri naoru geshuruara ini onake niaranyi tena na idhwe Jeff Njoro Lydia Charles Steve Touch turaige muno Joy Kims waweru fudio na wege idhika George Josto Roja Wanya Makuma Korea Karati na Suwa Kuria asanteni sana mugithina bere na kunyitana na idhwe muthenya wa omuthi na reketo betu waria hanini tu uria tukuhota gukorwo tugika shopping itu najira jega muno najira ehothetio vio na makiria haria haragitukenia ni haria ukuhota gukorwo ukihonokia bia ciaku haria kuhota gukorwo ukihonokia shiringi imwe shiringi igiri haha niho turatengera na turagitengerera kuria gwitagwo gwa Citizen Duka indo na thimo yaku muthikiriria ona ni dena yakwa no kuhihinya tu *487*5# hihinya *487*5# thini wa thimo yaku na hari kodi ugutumirwo na nigatha wahihinya namba eno ugukorwo ukihota kuingira kuria gwa Citizen Duka home of discounts kuria urahota gukorwo ugicagurira kiria urenda kugura shopping area urenda kugura na thogora mufashirire na ukiririkane watumirwo kodi eno niyo ukuhota gukorwo ukihuthira wega nigetha ukahota gukorwo ukigira indo ciaku Quickmart area hakuhi nawe kana duka ya Quickmart area igukuhiriirie turario horo wigie kuhonokia bia turario horo wigie kugura indo na discount na kugura indo na njira huthu muno makiria tugauga Citizen Duka ni home of discounts riure twina rombesha maisha ne turana muthikiriria witu hihinya *272*1# turana muthikiriria witu wa thimu yake na gutiri na mariki kuhihinya *272*1# nigetha hota kwihotanira bia kuma kuria kwa rembesha tugaga kiumia kero tugakorwo na ahotani eru na andu ingi magakorwo makihotanira na magitwa ahotani kugo tukiambiriria na makiria tukenda tukiingira mweri wa July no rucio tu nigetha twire June kwa heri no rucio by the way okwira atia mweri wa Juni utana mweri wa Juni thegi muno ni tondu wa kuhe kanya ka kuku experience June na ni uganitwo muno ni maundu maria mekikite maria memega no na maria matana kiagirira ni turehoka ati mweri wa July haria uri ni urehariria gutwika wega please okay we just pati ugira atia ingera junior atiriri ni ndirathomire maundu maingi riu maria itanahota gwika June ri ida promise junior ati July nigo ma implement yes aha thank you teacher ndogira June June ikiamba jokie ngatho ni tondu kuona mweri ucio ni kiama kia Ngai na kurikiriria no kiama kia Ngai kwanja turi no gima wa mwiri kiu ni kiama kia Mwathani no na mieri ino iroka ni turahoya Ngai atutongorie na akorwe hamwe na ithui no na muthikiriria muno ona kia atongorio ona ke Ngai akora muyuririirie na irathimo mieri ino iroka niguo nigetha akahotaga gukorwo nginya agituthikiriria tondu ni mani tuonete akoretwo ari murata witu kwa ihinda nitwageithio ni Paul Mwangi Muhia ekuria kundu gwetagwo kuria USA diwe USA kuwetagwo atia guku IDAHO kana gitawa Meron niyo atwagweta atia ID
Indaho. Riu ku niko murata waku Paul Mwangi Muhia akiri niko aragitwirora kuri Noro FM live. Indaho ri niko ndarutaga riri. Niko warutire rwimbo riri ndina Jesu ndi sawa eni. Nona kwanja hau karugiri-ini he rugiri rukoragwo mwena uyu na reri hau na hena athuri mekagira mibuto hau na he athuri mekagira mibuto na majaketi hau reri-ini no wahona gutwira atia Joshua teka undu Joshua tenda gutwira Indaho Mune njenda kwirorera John Praise ni jamba ya mwanya aya rĩu rĩmbo rũtũroka kũina rĩ kĩrathimo gĩakwa atĩ ũrĩa wĩna kĩo rĩ arotuĩka mwĩhokeku nginya kĩnginyĩre rĩu arĩa mena kĩrathimo gitu gĩa gũthiĩ USA nĩgetha tũtikaugage Ngai arotũma matuĩke ehokeku ona mũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe arerirĩria rĩ Ngai arotũma arĩa megwateire maundu macio matuike ehokeku nginya gukinyanire aria megututumira marua ri Ngai tuika Ngai amateithie matuike ehokeku matutumire tuthie twathi no tugacoka no tukauga ni Ngai Kariuki mwarimu wa gathiga geithika John Joroge asante sana Joroge wake huyo Maiko wa gatheti Monica Mamsuwini na mamake Jiro babake Claire kore gishogo kirenyaga Nyoro wa Lincoln asante sana Hallelujah Hete mwenja Nyehidire gurugaine Nekugwo yohio ne Jezebeli yetene komuranga Ekugurugaine Kaine atomaga Yoni ciare raine cietagwo mauru cimurere nyama Kĩrathimo gĩakwa Ngai no ang'ere njĩra o yothe angĩenda kũgera matanĩkĩnginyĩre na ningene oe mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningene oe mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Hallelujah oh Nyoni cio kuigua cigĩtũma huru nĩ nyoni ngoroku no igĩtwara nyama gwĩre citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya anginyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Hallelujah oh
Heterera Ngai aukirereirie uteguthetũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka tũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra mbura ya irathimo yatua kura gwaku mbari ya ũiru ndĩkagirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ ũkahana rũĩ rwa Naihũra gũtirĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria tondũ ona ngĩgeria Rũihũra no rũkoina kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Eterera Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra manyitĩtwo memĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoi Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ
twashinaga tugitwara magongo na majino mbere yake tugikũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũĩ Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũĩ Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo cia Ngai witũ tũcinaga ire wĩira arĩa matũnyorora mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtũĩ Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũĩ Ngai witũ mũtimo wĩma Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Mokoine makamwana Gakemetinya gigo Rohiro rokigo Hekaro ine ya Ngai Nohohega Nogonaine nohohega Haregai nohohega Kigogonaine nohohega Ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ nohohega kĩgongona-inĩ nohohega harĩ Ngai nohohega kĩgongona-inĩ nohohega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ nohohega Daudi na Goliath Gaya kineana jabe oyare na ohoti Mokoine makamwana Akemetinya gigo Uyuro uroke Igo
hekarũ-inĩ ya Ngai noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega harĩ Ngai noho hega harĩ Ngai noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega harĩ Ngai noho hega harĩ Ngai noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega. Ĩmwe Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imeku mũthĩnjĩri kĩgongona akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega harĩ Ngai noho hega harĩ Ngai noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega harĩ Ngai noho hega harĩ Ngai noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega mũthĩnjĩri amwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliath naruo mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwĩra ta rũu Ngai egocithirie naruo na rĩu nĩkwĩgocithia noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega harĩ Ngai noho hega harĩ Ngai noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega noho hega noho hega harĩ Ngai noho hega harĩ Ngai noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ona ithuĩ nĩ twĩhithe kĩgongona-inĩ noho hega. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Ngai erire Jeremia nenie ndagũthurire nĩnjũĩ wĩ wakwa ona mbere ya mbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo no ndoĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩniĩ hallelujah ndoiga nĩniĩ ngũthiĩ mbere yaku koguo ndũkae kũmaka nĩ ũndũ wĩ wakwa ngiunangaga ihingo ciothe na ndĩcia tondũ wĩ wakwa
ningui na rĩtwa we wakwa nĩniĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ we wakwa nĩngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩniĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ we wakwa nĩniĩ ngũthiĩ mbere yaku kwoguo ndũkae kũmaka nĩ ũndũ we wakwa ngiunangaga ihingo ciothe na njaragania irĩma nĩ ũndũ we wakwa nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ we wakwa ndoiga nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ we wakwa heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩ ũndũ wĩ wakwa mbũtũ yothe ya Misiri ngũmĩninĩra iria-inĩ nĩ ũndũ wĩ wakwa nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ njũĩ we wakwa oiga nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngũĩ we wakwa Thank you. Pigia Yesu makofi. Yeah. Heanĩte mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩ ũndũ wĩ wakwa mbũtũ yothe ya Misiri ngĩmĩninĩra iria-inĩ nĩ ũndũ wĩ wakwa ndoiga nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngũĩ we wakwa ndoiga nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngũĩ we oi Ngai wakwa nĩ ngũĩ na rĩtwa we nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngũĩ we oi Ngai nĩ ngũĩ na rĩtwa we wakwa nĩ niĩ ndagwĩtire we wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩ ngũĩ we wakwa. Thank you. Icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai na Ngai ndahana mũndũ atĩ nĩ akũhenania. Ngai ndahana mũndũ atĩ nĩ akuga o ũguo na itherũ na age kũhingia. Ngai nĩwe wagũcagũrire, nĩwe watũcagũrire. Ngai aratwĩra nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ. Ngai aratwĩra atĩ nĩ atũĩ. Ngai aratwĩra ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩhoke Ngai ũyũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, ciĩranĩro ciake nĩ cia nĩ cia amen. Ciĩranĩro ciake nĩ citũraga muoyo tene na tene, na ciĩranĩro ciake reke cikũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ we ũrĩtwo nĩ hinya atĩ Ngai arakwĩra wĩ wake. Ngai arakwĩra nĩ akũĩ. Ngai nĩ arakwĩra ena mĩbango mĩega
ni igoro ria muturire waku kogwo kiambiriria kiumia no kiambiriria mweri muthenya wa Tuesday igira theinie wa mweri uyu wina kirigiriro ambiriria mweri waku wina hinya ambiriria mweri waku wina wetikio mweru ni tondu Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Jusufu Ngai wa Hana Ngai wa Isaka ciraniro ciake ni cia na amina. Thank you so much rwimbo rwega rwatukinyithia riu cihandite wega thaa thita cia miaraho na kuga ni thaa thita cia miaraho ni kuga riu twambe tuikirie tu hanini nigetha tukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge. Goko ni Inooro FM matabarira ni Praise and Worship tena team ya Praise and Worship ni tugicokereria ikereka rito ria gatatu. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minister wa tene wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i nĩ orĩtie atongoria thirikari-inĩ ya bũrũri na thirikari cia matũũra gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtetia akĩaria kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Thika. Oigĩte mbeũ njĩthĩ acio maratetia maũndũ ma kĩmũthingi marĩa mangĩteithia bũrũri gũkũra kĩwonjoria. O ningĩ nĩ orĩtie aciari gũtara na kũrũnga mĩgendere ya ciana ciao. Let us also ensure that we develop very strong and deep relations with our children. Speak to them, love them, but most importantly, give our children an opportunity to speak, voice, to talk to us. What we are seeing through in our country right now is a challenge where we are contesting the voices of our children, when in actual fact that should be a natural thing, that when our children are speaking to us and when they're talking, we listen to them. Because if we do not listen to them, we are not developing in them responsible and patient people who are going to move our country to the next level, as it were. So please, and this is the right place to do that, to encourage that as we go along, to develop our young people's voices, listen to them, work with them, and ensure that we grow them to be responsible citizens. When we will have an opportunity, we will talk other things out there. But this is a holy place, and I don't want to abuse the opportunity you gave me. I thank you so much indeed. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ũrĩa maima nake nĩ orĩtie mũingĩ ũgathura Matiang'i ta president akiuga arĩ na ũgĩ mũingĩ wa gũtereba bũrũri. Thank you for that well elaborated education inclusive explanation to our parents. Naomba tu nikuibe siku 2-3 twende na wewe Githunguri, mwalimu Monica, uende unisaidie hiyo kazi kule Githunguri. Na kwa sababu mimi naona mbali mchungaji wangu, na naona mbali kwa sababu tuko na the next president of the Republic of Kenya, Dr. Fred Matiang'i. Wewe Monica, hiyo smile una smile, uendelee kusmile kabisa kwa sababu mimi naona mbali. Migendere ya thiriti hakuhĩ a President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩraraka mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩria marakara na kwambĩka mĩrũrũngano. Athiriti acio a president makoretwo makĩhurunja mamirioni ma mbeca, ũndũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ moigĩte kũu nĩ kũmathirĩkia, oro rĩrĩ aingĩ ao matarĩ na mawĩra. Oho makoretwo makĩhũra gĩthũri makiuga gũtirĩ president Kenya ũrĩ wathana itĩna rĩmwe, na ũguo na President Ruto nĩ nginya agacagũrwo gwathana itĩna rĩa kerĩ. Joseph Wachira nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Wacha kucheza na sisi bwana. Kama good kwanza, Turbo kwanza. Sasa wewe unaniletea mama anakataa kuja mkutano ya hapa kwa nini? Haitakuwa kazi yangu kutangaza pesa. Ni muteithĩrĩria wa hakuhĩ wa President William Ruto nĩwe Farouk Kibet. Mahinda kwa mahinda mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ akĩiguĩka gũkĩrĩra arĩa matanyitaga mbaru thirikari. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Na towe ona thirito angĩ ya hakuhĩ ya President ta mũmbunge wa Kapsaret nĩwe Oscar Sudi, ona mũmbunge Dan Wanyama ti rĩmwe ona kana merĩ manaiguĩka kwaria mĩario ĩngĩraraka
muingi oigeri-inĩ rĩao rĩa gũtetera president kana ona kũgeria hihi kũmũkenia. We will isolate them, it will be us against them. Mai kuona nchi yenye mtu anaenda ta mmoja hakuna hiyo, wataruka juu chini, lakini mambo itakuwa sawa. DCI magikinyukia ikinya riu ria gwika arrest na mama charge DPP nayo imakinye igoti-ini matuike gukorwo na prosecution no tuone tuthiete kabere. Na mbere ya mirurungano ya andu ethĩ ya rika rĩa Gen Z ya mwaka mũhĩtũku, maũndũ ta macio magũthirĩkia na gũtũrithia mũingĩ no mũmwe ma marĩa andũ aya ethĩ morotire. Kũrĩ ihinda-inĩ rĩu wa Minister ta Kipchumba Murkomen meondotoraga ũrĩa mekagĩra matonyo ma mamirioni ma mbeca ya Kenya mathiĩte na mbere na gũthinekanio nĩ magoti ma igũrũ. Ona ũkui wa mahoba ma mamirioni ma mbeca baribari mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ nĩ atongoria a thirikari. O rĩrĩ naguo na mwena ũngĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩina rwĩmbo rwa kwaga mbeca cia gũkinyanĩria mĩtaratara ya bata gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩraraka Kenya. Make sure atĩ thirikari nĩ ya hold to account na morie ciũria iria ibatarĩkaine ũrĩa mbeca ciatũmĩrwo na kũrĩa itwaretwo na ciatũmĩrirwo nĩkĩ. Ũhoro ũyũ wa corruption ingĩenda kesi ĩno ĩkorwo ĩgĩkwo thutha after 6 months thutha wa kesi ya corruption ĩgakorwo ĩrĩkanĩtio nayo nĩ igoti. Mĩgendere ĩno ya thirito hakuhĩ ya president ĩkĩoneka tarĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa marakirĩria mwambarũrũko wa mũingĩ kũrĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩtuĩke ya gũthikĩrĩria nginya mwananchi wa kawaida ona Gen Z icio nĩgetha makaigua marĩra kĩrĩro kĩao mahote kũmateithĩrĩria ũrĩa marenda kuga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Hihi ni ũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ũgwati na ndũrĩ wathecwo njanjo ya COVID-19? Heo njanjo ũmũthĩ nĩguo we na arĩa makũrigicĩirie mũikare mũrĩ agitĩre. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya gũkũgitĩra kumana na malaria, typhoid na mĩrimũ ĩngĩ ũgwati. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Ũtugi-Notana. Mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Aikari ya gitaro ginya mutaro daragwa ginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Aikari ya gathiga ginya mũthiga gakorwe ginya mũkorwe othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro mogene motare. Thank you so much. Asante sana. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugaga ni mushie wa Otugina Otana 98.9 FM. Thank you so much. Ona Korea County ya Nyeri ogetua mukira wega loud and clear 97.8 FM. Turi hamwe muno thini wa praise and worship ona muikari wa Naikuru ogetua mukira wega 88.9 FM. Happy Sunday. Sunday ya kirathimo. Kauka mirongo kenda na inyanya turumo kenda mirongo kenda na inyanya turumo kenda FM Kauka kage Afongele ka Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Wow. Nituheo contract hiyo. Ndio ningeenda collab. Turujike collab ugu na Inoro FM. Tusoke ruskiza ri. Ndimagayagire. Nora magayira. Kule kwa skiza na Citizen ri. Jali no mukami. Mukami atohe short code. Dinga gamahe. Umagayagire ariwe. The business oriented. Rire ithuĩ turona rwĩmbo na rĩrĩa turona maũndũ kwagi nake mũndũ gwĩtwo Joseph ekire mathabu ma finances tene Joseph turumo kenda mirongo kenda na inyanya turumo kenda FM. Thank you so much. Mugene mutare Inoro FM. Haya. Kaede. Iko nini? If there are jingles that azitawai enda off ama azitaenda off season. Yes. Ni jingles za Inoro. Ni jingles za Inoro. Kariko. Eke oto inaga kare ka request to ni Jeff. Inoro ni station ya kwa ya maisha ere igoro no era sinamo Deke. Tadorka vitio. Deka. Vitio. Ticheni kuina main Inoro ni station ya kwa ya maisha ere igoro no era sinamo Inoro ni station ya kwa ya maisha ere igoro no era sinamo Waigua? Hiyo ni contracting ma. I'm telling you. Hiyo ni asaingwo. Na Kwera. Thank
Thank you so much. Ni Inoro FM thita na dakika 14. Good morning. Riu turaria horo wa good afternoon. Good morning. Ni twaba twageshira bye bye. Riu turi good afternoon. Thengi muno ni mathaa mega mami arahoikere karito riri ria gatatu tuthiete na mbere o wega 22989 agaithika muno muno maina wa Charity Derefa kuma Korea Gataga Panuel Wainaina wa Kirere Wadura wa Kagema onawe Githeji Sadam we Kagema onawe John Kahidman we Gatondo North Lilian Bacha wa Zimmerman Philip Kama wa Zimmerman Gathogo Korea mwena wa county ya Murang'a Njoroge Mtetezi Kia Mutugo Tunda tutwaranite wega wega. Thank you muno Karo wa Juja wasalimia wote Gaithania Korea Muiga Mudo gwetwo Mwaniki onawe Shiko Gakere Supergirl happy birthday to you. Ni birthday ya kirathimo mene mo Mzee Mwangi Jogo Paul Gakinya Kia Mariga geithika no geithio ni ndadi witu James Oberu Chege ni ndakuona muno wi mitambo inoroga de makoyo na Jane wa Kariuki arauga geithi edukaini. Asante sana mugeithie edukaini ni ageithike ndugakiriganirwa muthikiriria witu gukorwo kiingira thiini wa Play Store kuingira kuria kwa App Store kana utume kiugo we go kuri 20425 20425 nigetha uhote gukorwo ukigia na app ya we go thiini wa thimu yaku tondu kou nikuo kwina njira njega njira ithurimitwo wega njira njihokeku ya kuhota gukorwo ugietha ngari ugietha kiria kana ugietha app ya kuhotithia mirigo yaku igakuagwo na uigiririki munene no bashiriri munene muginya twana twaku tugitwarwo cukuru tugakorwo tugikuo ni matereba agima matereba maramenya ni atia mareka matereba mena uigiririki munene muno barabara-ini makiria matereba ehokeku kwa we go tugagikwira ni let's go Korea GSU Karati na geithika imutongoretio ni murata witu gwetwa Nyaga aria Promise Butchery Mwagi wa Nyamani atugeithia akondani kama ndani na mundu witagwo Festus Muiruri Sabea Korea Thika salimika sana bro Newe ujekete umwami na nienengo kwa mbaralia Newe ujutoni Nieneko kwanda muno Niwe ujikite umwadhani Na nieneko kwa mbaralia Niwe udwite uniendalie Na nieneko kwanda muno Wagarulira Kiriro gyakwa Ugigitwa Ikeno gyakwa Na nieneko kwanda muno Wagarulira Kiriro gyakwa Nieneko kwenda muno Niwe ujikiti umwadhani Na nieneko kwa mbaralia Niwe udwite uniendalie Na nieneko kwenda muno Niwe ujikiti umwadhani Na nieneko kwa mbaralia Niwe udwite uniendalie Na nieneko kwenda watudhulira maegenywa na nieneko kwenda muno dalewaruine wa mathena watudhulira maegenywa na nieneko kwenda muno niwe ujikete umwadhani na nieneko kwa baralia niwe udwite uniendalie na nieneko kwenda muno Nieneko kwa baralia Niwe udwite uniendalie Na nieneko kwenda muno Digi ota Otaleria Mane wekete Todone mainge Na nieneko kwenda muno Ige ota Utaleria
maria wikite tondu ni maingi na nie ningukwenda niwe unjikite umwathani na nie ningukwambararia niwe unduite uniendanie na nie ningukwenda muno niwe unjikite umwathani na nie ningukwambararia niwe unduite uniendanie na nie ningukwenda muno gugwita ritwa Ngai munyendi wendo waku nindewonete na nie ningukwenda muno gugwita ritwa Ngai munyendi wendo waku nindewonete na nie ningukwenda muno niwe unjikite umwathani na nie ningukwambararia niwe unduite uniendanie na nie ningukwenda muno niwe unjikite umwathani na nie ningukwambararia niwe unduite uniendanie na nie ningukwenda muno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondu nĩ maingĩ na nie ningukwenda ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondu nĩ maingĩ na nie ningukwenda niwe unjikite umwathani na nie ningukwambararia niwe unduite uniendanie na nie ningukwenda niwe unjikite umwathani na nie ningukwambararia niwe unduite uniendanie na nie ningukwenda muno tugeragera makina mae maige tutigegira tugatukania wenewe kiregerero gyakwa kainowe muyokotangagira niki tugeragera makina mae maige tutigegira tugatukania tirike Ngai ni undu wa mundu kurathimwo ni uria wihokaga Ngai maundu make mothe mathiaga wega wenewe kirigiro giakwa Ngai nowe mwĩhokotaga thira nĩkĩo tũgeragĩra makina mae maingĩ tũtingĩthira tũgatukania we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhokotaga thira nĩkĩo tũgeragĩra makina mae maingĩ tũtingĩthira tũgatukania Ay, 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 ay.
tugathira nikio tugeragera mwaki na mae maingi tutingithira tugatukania wendewe kirigiriro giakwa Ngai nowe mwihoko tagathira nikio tugeragera mwaki na mae maingi tutingithira tugatukania Tuotene sharoe otabagia mbere yago hakure na mae kwagarugare motioshia domaga mojo de moyo kigai anatamote wadi tuotene sharoe otabagia mbere yago hakure na mae kwagarugare motioshia domaga wendewe Ngai nowe mwihoko tagathira nikio tugeragera mwaki na mae maingi tutingithira tugatukania wendewe kirigiriro giakwa Ngai nowe mwihoko tagathira nikio tugeragera mwaki na mae maingi tutingithira tugatukania wendewe kirigiriro Ngai nowe mwihoko tagathira nikio tugeragera mwaki na mae maingi tutingithira tugatukania boda cia gituru salivikendi sana Fabish Mugo Karanja TV kama UDS Scad Master Ugondo. Thank you for listening. And cia the cia boda thank you. Datuire tana waherikana goyoya nairomo nego guthaira dociakwa cianyona nacio ikajorie kayoro kagira ndibeitene atia ndingiriganirwo gucoka haha wadirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kugane wega ndingiriganirwo gucoka haha wadirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kugane wega Mathaithana maria ndanathaithana okienda hunyonie kimenyithia giaku wendo uria waroria uthiu na kungi kwoguo ndianatuika kiriga hariwe ndingiriganirwo gucoka haha wadirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kugane wega ndingiriganirwo gucoka haha wadirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kugane wega kunyururio kuingi kuhuthio kuhingi natuikite rwimbo kanua-ini ga penina na ndiri ndanoga ni gukumatha nawe
we Jehova Jire ukidirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you. Nĩ maithe tũrĩ arĩa matariganagĩrwo gũcoka na kuga nĩ wega arĩa ikũmi Ngai agĩtuĩkire wa gũkĩmahonia no arĩ ũmwe tu akĩririkanire gũgĩcoka na gũkĩra Jesu nĩ thank you ona ithuĩ ũmũthĩ tũgagĩcoka na kuga nĩ wega tondũ gũkinya haha tũkinyĩte nĩ guoko kwa Ngai cihandĩte wega thaa cigana teacher nĩ thaa thita na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ teacher Beatrice mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok ne Inoro FM X ne @Inoro KE YouTube ne Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana Thank you tugacokereria na riu turi last lap niguo itagwo kabisa tukumita the last lap tondu twina ndagika 29 mbere ya cihandite wega thaa 7 cia mĩaraho na tugithie na mbere tabarira ni praise and worship na ni tabarira ya mwisho wa June ucio ni 30th ni ya mwisho mweri uyu andu makiri na besha aria makirihagwo mbere ya tariki 1 no ni gukiuga kiumia giki kiroka andu ni magwikorwo mena money end month na uria tukiugaga end month ni gwikoragwo no horo wigie kuriha bills kwina bill cia nyumba kwina cia mai kwina cia thitima ciana ni gukorwo igicokereria mid term he muciari utarikitie fithi yake no tugagikimumiriria tugakimwira Ngai ari ogiteine na iguru ria mothe Ngai witu ni amoe na ni arakimona tugakuririkania ona ithuĩ twĩ gũkũ kwa Inoro kuingira kwa Rembesha Maisha tukuhothahotheria murigo na nikio rathie na mbere na gwitwo muhotani kiumia kiu kiahetoka ni tukoretwo na hotani aingĩ muno amwe makĩinũka na 100,000 arĩa angĩ makĩinũka na 50,000 angĩ makĩinũka nginya na milioni 1 ũrĩa tũgũkwenda kana ũrĩa tũngĩenda wĩke na ũrĩa tũngĩenda tu ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra no mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire wĩ nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 tik nĩ ũramenya ũhoro wĩgiĩ betting hĩndĩ ciothe ũkĩingĩra kuo ũkaingĩra na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire tondũ betting no ĩgũkuĩre meciria ũkauga ĩni na ithuĩ tũgagwĩkĩra tik tũgakwĩra oya thimũ yaku hihinya *272*1# hihinya *272*1# na rĩu gũtirĩ marĩhi gũkorwo ũkĩhũra ĩno namba coka ũrũmĩrĩre prompt ĩrĩa ĩgũka thimũ-inĩ yaku warĩkia ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ waingĩra kwa Rembesha Maisha na no wĩhotanĩre mbeca ihinda o rĩothe Rembesha Maisha nĩ hetũkie na nĩ thũrime na ĩkaheo marũa nĩ BCLB license number 199 Inoro FM shesheni yaku we ikatuthie na mbere na praise and worship our last lap amenya no watugeithia etagwo Kimani Gatithi twathoma nake kuria Talent Academy riu ainaga na live band ni brother ya riri ndirera githithi ukenete yes teacher korwo no amuririkana ri ndakuri hari mwanake ainaga biu atwire mitambo-ini ariga tumuthakirerwa PJ Congo na kungihoteka tutigaye guthaka rwa Same Irongo ni mwageithio ni kamurangi
Kamurangi Kagondoku. Kamurangi Kagondoku. Kamurangi Kagondoku. Oh yes. Sago blessed Cecilia Media muno. Emitaboine. Na he message ndĩrenda gũthoma tondũ rĩrĩ. Mũndũ atagwo Josephat Sonko. Arauga nĩ nyendete muno mugambo wa Teacher Beatrice. Nikio ndona ni wega thome message iyo. Kwa teacher. Nikio ndona ni wega muno ndimithome. Hari uhoro ucio ri. Wone ahithaga ũgĩkwandeire Josephat ya mithome. Nikio da skip message ciothe. Ndona ni wega. Hari uhoro ucio ri. Message iria ndena cio nĩ nyingĩ no da skip ciothe. Ona ni he Sonko koragwo Juja Farm. Na ndrona ni anyandikira. Anjira ona nie nĩ nyendete mugambo wa John Praise. Onanie ndirathoma kindu kiho onanie he muthikiriria wanyandikira anjira wa Njiro ngena muno ndakuona kuri Inoro FM live ningena muno onani ningena ndakuona kwanza Sonko acoka anyandikira njira ni akenagio muno ni kiratu kiria njikiraga kiratu kiria wikirite ni no mwaka ingiathoma message ona ndakira tondu we wona andu aigana magikwira ni ndateng'ena riri ndateng'ena haria Bibilia-ini yes you got it. Let everything that has breath praise the Lord. Dinari yo horo andu mena migambo miega munyenyeruku. Abas. Na da skip message cio theiria nyuma nacio. Imagine. Haya, no ageithio ni riri wa Fausto. No. No ageithio ni muthuri wetagwo riri. Ngwire riu etagwo Mithamo. Na ni surveyor. Akoragwo na company etagwo Geoloop Surveyors Limited. Na ikoragwo kuria Thika. Okay. Kugwo mundu gwitwo Mithamo Surveyor. Salimika sana. Na andu aria murutithanagia wira na company ya Geoloop. Asanteni. Gulf Iraq ni mwageithio ni mundu gwitwo Dennis Menas. All right. Ya murathimi aria me diaspora gaya muhithe na kiria giagitumire mukiume mucii mukiumagare gaida kana reke mutwike ya gushonoka ana githuku. Asante sana Ruth Watts, asante sana Betty Kimani arauga John Praise nyimbo ciake ni cijakaga muno. Thank you. Thank you, very important. Was skip message cio there. That skip in fact, very amicable. Very demure. John Ngumi na capital letters. Peter Kinja reuga emitaboine. Thank you so much gaya kurathimena ni guko kwa Inoro FM Facebook live tutwaranite wega tawega. Dr. Catherine onake emitaboine. Esther Karaja ni atugeithia Rachel Njenga anapenda nyinyi sana. Ona thiuriwa engineer anapenda team ya Praise and Worship. Murata wito weto mukera wake hoto kuma kabathi. Asante sana Lilian Bacha wa Zimmerman gashohe MC Between ni amugeithia na nakimwira missing mingi sana na akaheana pole kuri murata wake Elder John Gateyo Kamade wa Athi Congregation Juja Farm Parish ni matigeto ni mami wao ni wemire wabo Ikamade wa itura ria Akirwara akahurukia muthenya wa kere gwake mushimwe na wa Gishubu Ngai arohe family ino thayo mami aro mama kwega kuraga nitwageithio ni Brian mtetezi wa Kamukafi kuma kuria Kigumo onake akauga no arathi na mbere na gukinyitanira na ithu na ndukariganirwo ko download kuma kwa Play Store kana App Store kana utumeretwa WeGo na WeGo ni WEGO utumekore 20425 ni ukorwo ugikuwa na ushaba ugikuwa ni materefa maramenyoria mareka ugikuwa ni derefa wina uigiririki derefa wina uhoro wegie kumenya maundu maria mothe magirire kurumirirwo riria ari varavara kana atia kwa WeGo. Let's go. Yes, hena dome Facebook guku mwena wa John Praise wa Weru na ndemageithie othe kwa jumra choke geithie gwete wa nini John Gumine ndakuona mundu gwitwo Rachel Njenga arauga Iraq Baghdad ekuo pap mundu gwitwo Shikoga Kere nimekuona Charles Kafu wa Geshwa Karigithi thank you mundu gwitwo Julie Wanyeki mundu gwitwo Mary Bari Melis Mbari thank you so much Waithira Generator arauga Doha Qatar present mundu gwitwo Thaithi Rastagal asante sana John Murani God bless you mundu gwitwo yes dio kama wa speaker kama ekwe toine na umuthi tukiri na aingi muno kuma kuria Doha Qatar ona Ruth Watts asanteni sana. Reke tuthie na mbere na Praise and Worship na mwageithio muno ni murata witu witagwo Mwarimu Jagon akimwira ni aragituthikiriria na ni akimwendete. All right, tha mugwanja yatigaria ndagika 21 yatigaria ndagika
21. Kama odomode kuringana na wendi waku mwathani nyumbira ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni hoya ndahoya ndi mbere yaku niguo tage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni hoya ndahoya ndi mbere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani nyumbira ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni hoya ndahoya ndi mbere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani itangere na roho waku mutheru ingihota gukumenya mwathi wakwa rithia kwenyihia na gutora ndi muthingu niguo roho wakwa tore thiini wakwa nyumbira ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni hoya ndahoya ndi mbere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani nyumbira ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni hoya ndahoya ndi mbere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani ndaya kwaga gugwitigira Jehova ndaya kwaga gwitigira maundu mothe no ngwitigire mwathani we munyumbi uteithie nyumiririe nginya muthia muturire uyu niguo ndikanacũnoke nyumbira ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni ihoya ndahoya ndi mbere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani nyumbira ngoro yangu gwitigira mwathani riri ni ihoya ndahoya ndi mbere yaku niguo hotage gwika maundu mothe kuringana na wendi waku mwathani Tora thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa
ndaiguaga ndarĩ mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ Daudi akiuga mathirĩ ndona ũndũ mũthiku atiganĩirio na mbeũ yake akĩhoya Ngai ikaragai mũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩ iguaga ikaragai mũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩ iguaga. Thank you. Na nĩ mũrakĩmenya cehanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho wa Njoroge nĩ akũingĩra mũciĩ ũyũ nĩgetha korwo agĩtũthomera mohoro na njĩra ndaya na rĩu cihandĩte wega thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka 15 tu nĩ wega tũngĩgĩkũmenyithia mũthikĩrĩria witũ mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũkorwo agĩtũthomera. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kanitha wa Gatoreki kwendekithia kũgĩa mĩario ya kũnina wagagu wa thirikari na mbeũ njĩthĩ. Matiang'i gũthingata thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma andũ ethĩ. Na thirikari kuga nĩ ĩrathugunda watho wa gũtũgĩria gĩtĩo kũrĩ arwaru mathibitarĩ-inĩ. Nyitanĩra na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM wona ciahanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho ũthomerwo maya na mangĩ maingĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩ mwageithio nĩ karwĩmbo Mkulino. Na karwĩmbo auga rĩtwa-inĩ ceceni wega na nĩ amũ promote nĩ arĩha production o rĩu nĩ arĩhĩte ona mũgere hara production na Jeff nĩ asaini contract koguo mwakĩrĩkia rĩ mũtikambe kũinũka gĩtawa Meron rĩ agũtũtwara kũrĩa gwĩtagwo production gwatiga kwarĩho karibu nĩ atigarĩha nĩ arĩha ũrĩa atũrĩhĩire nyama harĩa kĩrĩa nyama nĩ atũrĩhĩire nyama twacereirwo na ndagĩka ithano tũgĩkora atĩ nĩ arĩire. Thank you so much. Ngatho nĩ ũndũ wa praise and worship mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ Ngai. Nĩ akorwo arĩ mwĩhokeku atwarana na ithuĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ rĩu arĩ thaa mũgwanja ĩtigarĩtio ndagĩka nini tu ndagĩka 13. Nĩ turona Shoba kuma Kiambu Town tuko pamoja sana mwarimu Kimiti wa Mũrĩu na tugaithie na mbere na gũkĩgeithio nĩ mũrata witũ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa igongona rũciũ rĩa mwarimu Jagon nĩ tũkwarĩtie ũhoro warĩo gĩkũngũĩra mĩaka 38 na twagĩkiuga atĩ nĩma Ngai nĩ akoragwo arĩ mwega kũrĩ arĩa mamwĩhokaga ũndũ gũkorwo ũkĩruta mĩaka wĩra ũgĩkorwo ũkĩruta wĩra mĩaka 38 reke tuge tondũ nĩ makona mĩambato mũingĩ mũno mawĩra-inĩ tukiumagara o rũcinĩ andũ nĩ macemanagia na mĩtino ya barabara andũ nĩ macemanagia na ũgacemania tu na kĩũndũ gĩgatũma nginya wĩra waku ũgatuĩka wa gwĩka atĩa wa gũgĩthira no Ngai gũkorwo akĩrora mũndũ mĩaka
Ngetuga nĩ kĩrathimo. Thengi mũno mwarimu Njago no gĩtũnyita ũgeni na ũkĩnyita nginya mũthikĩrĩria witũ ũgeni nĩgetha akorwo akĩnyitanĩra nawe harĩ gũkũngũĩra ũhotani waku tondũ nĩma ũyũ nĩ ũhotani ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Marĩira na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai arathime igongona rĩrĩ. Thank you. John, nikio wĩ hau? Nikio ndĩ haha. Bata niyo haraihu nani hanini. Ndĩboro rũkinyĩre andũ othe Juja Farm. Yes. Mea ũrĩa mĩrigo. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Juma yaingĩhana narĩo riũa rĩakane, ona mbura yure kinya enja mĩtaro, ingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka. Mũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona, nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Hallelujah. Yeah. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu, ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata. Ĩwega tũmwo nĩ arĩa othe matarĩ cuke, ni gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuoyo. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Maruo ndanona mothe ndikaririkana, nakinya igũrũ wa baba nĩngahurũka, ngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki, ngahurũka ho niĩ ndĩ nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Maruo ndanona mothe ndikaririkana, nakinya igũrũ gwa baba nĩngahurũka, ngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki, ngahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ngai wakwa nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩahũra mĩrigo yothe mĩritũ.
ndakugoca mwathani tondu niwe munyumbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Muciĩ wa Tũginotada nĩ kumĩra rĩu tũraumĩra mathaa nĩ ma ngogoyo rĩu ĩtate nginyagia thinacara cia hwainĩ nĩgetha nake Jeff Kuria akorwo akĩingĩra kuma thinacara cia hwainĩ nginya thaa 2 nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gĩtawa Melon ndũnatugeithio mũthĩ njigua andũ a Nyĩrĩ makiuga nĩ tate Team Praise and Worship thengi mũno makĩria nĩ mwatũtwarithia wega arĩa tũtanahota gũthiĩ kanitha rĩngĩ tũkiuma wĩra thank you so much nĩ twagoca na twathathaia wega Sunday nĩ yagĩrĩra naguo mweri wa June tuge kwa heri twĩkiuge mweri wa mũgwanja ũgĩũke na nĩ wa heho andũ maikare mehũgĩte nĩ njĩtagwo gĩtawa Melon thank you gĩtawa korwo na ithuĩ mathaa macio matatũ mwena ũrĩa wa digital mwena wa digital nĩ wakorwo ũroretwo wega biũ na rĩu nĩ agũkorwo akĩnyitanĩra na GVN o mwena ũcio wa digital koguo ngogoyo nĩ gũtata biũ nginyagia kũrĩa mwena wa mitandao GVN ndũgĩtũgeithia rĩrĩa tũkiumagara mũrĩega ndamũgeithia Nĩtwageithĩka. na ngeithi cia mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwathani nĩ mwega nĩ mwangenia mũno nĩ ũrĩa mwagoca mũthiĩ na wega mũkinyĩre njĩra gatagatĩ na niĩ mũndigĩre kĩrathimo kĩu rĩu ndĩmĩtatie mathaa 5 mega hatarĩ stress back to back gũtarĩ mũndũ ũraingĩrĩra onau oi niĩ no ngogoyo niĩ no rwĩmbo no rwĩmbo ngũthaka nyĩmbo nĩcio ciaragia niĩ ndiugaga ũndũ ũngĩ niĩ no mathaa na ngeithi ta rĩu nĩ harĩ gospel we ngogoyo nake Ngai mwene hinya wothe kana ndarĩ thomea toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe ũngĩgĩa mũkĩ ũthake rwĩmbo rũu nĩ ngũrũthaka ũrathimwo asante niĩ